9 wa kanana mwaka wa 2022 na arokire Nyĩrĩ, araikara kuo atĩ mweri ira mweri 8 wa kanana rĩ, ararĩ Nyĩrĩ harĩa na Rumoro, na koguo kĩheo kĩa birthday nĩ kuonania harĩa William Ruto aigĩte kĩrĩma ngoro-inĩ yake na mũbango-inĩ wake wa thirikari. Ũguo andũ a Nyĩrĩ, amũkĩrai ngatho citũ, wendo ũrĩa mũramonirie ngarana tũkĩhoya kura rĩ, tugaga andũ nĩ maumagĩra na ũrĩa tũrakoretwo kwĩna ndereti, especially kũrĩ na finance bill, especially kũrĩ na magoti mongongerereka, andũ ona makauga atĩ kũrĩa kĩrĩma andũ ti akenu. Reke ngwĩre ngarana, wendo ũrĩa andũ mararĩ naguo, mumĩrĩre ũrĩa mararĩ naguo, mahinda marĩa president aroire kwaranĩria na andũ, gũtarĩria maũndũ marĩa abangĩte na ambĩrĩirie na marĩa agwĩka, na mũno makĩria rĩ, ona project iria irĩ thĩinĩ wa kĩrĩma na thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa mũgĩkũyũ harĩa ruothe rwarũma na bũrũri wothe, rĩrarĩ ihinda rĩega mũno. Na no nyende matũra marĩa mangĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩraiguire ũrĩ mũndũ mwega mũno. Ingĩũria regions iria ingĩ onao rĩ, ta nĩ mabange. Harĩ niĩ hararĩ ũrarĩ ũndũ mwega mũno. Thank you mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ maingĩ megemainie na ũrĩa Nyĩrĩ kũrakĩhanaga, mheshimiwa. Yũcio. Rĩu nĩ Naikuru kana Nairobi, kwerwo atĩa? Niĩ gĩtanga kĩa Mũranga ndirĩ na thĩna hĩndĩ ĩho. Ndakena nĩ gũtũhe kanya gaka ningĩ ga gũcoka haha. Thank you. Na mũthuri ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mũrũmĩrĩri siasa, twambĩrĩrie nake hingo ya KANU. Ũyũ ũyũ Aya. Andũ monaga mũndũ Ti hĩndĩ mamenyana. Oh! Ũtũmenye nake hingo ya KANU na nĩ mũrũi. Tũkiuma KANU tũgĩũka kĩ, tũgĩũka PNU, tũgĩũka Naki Naki Kenya. Kenya. Tũkĩamba gũka Naki Kenya, tũkiuma Naki Kenya tũgĩũka PNU. PNU, tũkiuma PNU tũgĩũka Jubilee, tũkiuma Jubilee rĩu ningĩ twĩ UDA Kenya Kwanza. Kwanza. Gũthiĩ TNA. TNA. Tũgĩthiĩ Jubilee. Icio ciothe twĩna mũthuri ũrĩkũ? Nĩ mũrũi na nĩ mũrũmĩrĩri, na Ngai nĩ mũrathima. Nĩkĩo igua ũngĩrũmĩra kĩndũ mũno rĩ, Ngai nĩ egũkũhe, tondũ Ngai nĩ ũheanaga. Mũtũri mũno ndagaga. Na ihinda rĩrĩa rĩega rĩ, nĩ rĩu, tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake, no rĩu nĩwamenya rĩu aracira maũndũ ta mũthuri, tondũ rĩu nĩ mũndũ mũkũrũ. Tuge nĩ thank you mũno nĩ athikĩrĩria aitũ gũtũhe kanya gaka na tũranie na twarie hamwe. Na njuge nĩ mũthenya mwega, kwĩna karũthuthuũ kanini na nĩ wega. Ngwĩciria kũndũ kũingĩ nĩ gũkũgĩa na kabura, na president witũ nĩ atũheire mbura ya bataraitha ya short season, koguo andũ mahanyũkĩre bataraitha. Oh, nĩ gũka? Ti gũka, ĩkuo. Oh, nĩ nginyu? Oh yes. Ĩ, ndũkahane Daudi, ndũkahane ũrĩa Toma atĩ no mũhaka ũhutie irima rĩa Jesũ Ũnjĩrĩte nĩ nĩgetha ũmenye mũcumarĩ rĩ Ngwendaga kana ngwendaga gũ-confirm wĩ Confirm wega, ĩkuo already, it is there. Ũngĩigua akiuga ũndũ ũguo, ĩkuo. Ona nĩ ndĩrenda gũikũrũka ndarĩkia nĩgetha thiĩ nyambĩrĩrie gwĩka atĩ tondũ twĩna short lane, twĩna No we kũndũ ndũkĩheagwo tũngĩkĩhanda. icio. Atĩ? We nĩ benefitaga nayo? Ti kũheo, ti kũ benefit, nĩ kũgũra. Na ĩyo ĩheagwo mũndũ wothe, ona itanga cia Mũrang'a cirĩ o raini-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Koguo nĩ thank you mũno makĩria, na njokerie my brother ngatho Thank you. nĩ ũndũ wa ũrĩa mayanyitire president witũ kũrĩa, mamũnyitire wega, mamũnyita na gĩtĩo mũno makĩria, na nĩ ngũcokia ngatho. We need to respect the president all the time ũrĩa wathurwo. Na njoke njuge kũrĩ andũ marenda kũhũrithania, marenda kwambĩrĩria kũrehe ũhoro wa Uhuru, ũhoro wa Ruto. Ciaca icio nĩ cia mbeca inyanya, atĩ Ruto ahingũra mĩrandi ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Ruto. Nĩ Uhuru. Nĩ Uhuru. Project yothe yambĩrĩirio nĩ anybody nĩ ya mbeca cia Kenya. Niĩ ona ndathurwo, ona mũthuri ũyũ nĩ njũĩ athurwo, Wambũgũ kũrĩa yakĩte project itarĩkĩtie, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩkia project icio, tondũ nĩ mbeca cia thirikari, ti mbeca cia mũndũ. And you see, rĩu ũcio ũkoretwo rĩu chachacha ngathĩti-inĩ kakakaka na radio ingĩ ndĩraigua gũkũ kakakaka ikiuga ĩ nĩ maheni, athire kũhingũra nyamũ cia Ruto, ti nyamũ cia Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũtirĩ kĩndũ kĩa Uhuru wa Kenyatta na gũtirĩ kĩndũ kĩa Ruto, nĩ mbeca cia Kenyans. Na rĩu ta mheshimiwa ũyũ no mũhaka kĩndũ kĩa mbere ekĩre hinya, angĩenda kũheo gĩtĩo nĩ andũ a Nyĩrĩ, project iria cirarĩ kuo ambe acirĩkie itigatuĩke wasted. Na he maũndũ merĩ andũ matoĩ, ona mandĩka magathĩti ngaigua makenegena gũkũ na kĩ na kĩ. He kũrũnji project na he kũhingũra project. There are two things different. Koguo rĩ, Ũyũ no ahingũre project, angĩaga gũkorwo ekuna nĩ ahingũre atithiru rĩ, nĩ ĩkahingũrwo yarĩka gwĩka atĩa, yarĩkia gwakwo. Koguo ciaca icio cia mbeca inyanya rĩ, na kwenda gũcokia atĩ rĩu Uhuru, Ruto, nĩ tũtigane nacio, nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũtwarithie maũndũ maya mega. Uhuru nĩ arĩkirie wĩra wake na tũkĩmũhe nĩ ahetwo gĩtĩo, nĩ arĩkirie ciaca ciake, nĩ arĩkirie gũtuĩka Ngwĩciria president. marauga wĩra wake no ũroneka ũrĩa arutaga, noguo ũrathiĩ na mbere. Wothe, ona wa Kenyatta ũkĩrĩ o kuo, ona wa Moi ũkĩrĩ o kuo, ona wa Kibaki ũkĩrĩ o kuo. Kaĩ kwĩ wĩra wa mũndũ gũtarĩ? Gũtirĩ wĩra wa mũndũ gũtarĩ. Ona kĩhumo ũmũthĩ ũyũ twĩ naye haha, no ũkaririkana nĩ mwarĩ na Ngũnjiri haha na mũjumbe wa kũrĩa Nyĩrĩ. It is history, it must be there. Na ngarana rĩ, ona mawĩra macio ma Uhuru rĩ, kũrĩ matarĩ mathiru rĩu mwaka ũmwe thutha wa President Ruto kuoya gĩtĩ. Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, tũrĩ na kĩwanja kĩa Rũrĩng'u kĩambĩrĩirio gwakwo mwaka wa 2017, President Uhuru acoka tamu ya kerĩ, ti kĩrĩku. No tũrĩ Nyĩrĩ rĩ, ndarĩria president ũhoro ũcio rĩ, augire Ababu na Mwamba minister oke Nyĩrĩ kiumia gĩkĩ twerekeire aria mande wa ĩrĩ rĩ, Ababu na Mwamba arĩ kĩharo nĩgetha kĩrĩke. Ũguo ona andũ makiugaga atĩ president araguũria mĩbango ĩrĩa ya wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ya Uhuru rĩ, ndwathirĩte. Nĩkĩo harĩ o kaũndũ gatigaire rĩu nĩ karĩku, nĩkĩo arahota gũthiĩ kũguũria. Na nĩ kũrĩ mawĩra mambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo na nginya ona rĩu ti mathiru, harĩa marĩrĩkĩra rĩ, no arĩũka kũguũria. Na kũrĩ na mawĩra mangĩ merũ nake akwambĩrĩria. Rĩu nĩ marĩkũ maya? Tondũ ta rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ngĩhũthĩre o mtaa ruga ya mtaa na ndũkahũre ũnjikagia maĩ. Aya, hũthĩre ruga ya mtaa, atĩ tiga mũcere na nyama rĩ, nĩkĩ tũraumire nakĩo Sagana? Sagana, reke ngwĩre, reke rĩu ngũtarĩrie Sagana tũroimire na kĩ na Sagana. Wa mbere, bei ya iria rĩa mũrĩmi, bei ya maitũ kĩhingo-inĩ kwa maitũ Nyarũgũmũ arĩ tũgombe twĩrĩ, andũ itũra rĩothe rĩ nĩ moĩ. Rĩu maitũ iria rĩake rita ciringi mĩrongo igana Ĩtano. ĩtano mũhuko arĩ mũrĩmi. Thutha wa mĩeri igana no menya no gwĩkwĩrĩrwo na gwĩkĩrĩa. KCC rĩ, ĩrarĩha mũrĩmi mweri 5. Mũrĩmi ũrĩa ũratwara iria KCC thaa ici, mweri wa 9 mweri 5, mbeca ciake igakorwo bengi harĩa augĩte arĩhĩrwo. Na ciringi 50. Na ciringi 50. Koguo andũ aitũ rĩ, twathiĩ Nyĩrĩ rĩ, tũrĩ na ndĩri ĩtongoragio nĩ mũthuri warĩ mũmbunge ũgwĩtwo Mũtahi, ũrĩ kũrĩa mũkũrĩ-inĩ, ĩtagwo Wakulima Dairy. Wakulima Dairy wakorwo nĩ ĩrenda iria rĩa mũrĩmi wa Nyĩrĩ rĩ, ciringi mĩrongo igana. Ĩtano. Akorwo ti ũguo rĩ, mũrĩmi wa Nyĩrĩ rĩ, atwara iria KCC. Kũrĩa gwitũ rĩ, tũrĩ ndĩri twĩtaga Ihũrũrũ Dairy. Akorwo nĩ makwenda gũthiĩ na mbere na kũheo iria nĩ maitũ rĩ, ciringi mĩrongo ĩtano. Tũrĩ na andũ marayĩta Meskin Dairy, tũrĩ na Brookside. Nĩguo ũguo ithuĩ nĩ tũrarĩrĩirie mũrĩmi. Ĩkari nyingĩ atĩa na tũiguaga rĩmwe gũkĩrĩ tũgĩũka tarĩ kambuni ĩmwe. Tũkambuni tũrĩ kuo tũingĩ. Mwĩra nĩ ĩrĩa mendaga Kĩharo nĩ ĩrĩa nĩ nĩ ĩrĩa mendaga kũrĩ ĩrĩa kũigua. yendaga gũtũgĩrio, ũgatuĩka gũtirĩ andũ kĩ andũ angĩ. Ndakwĩra mũhĩka Mũtahi rĩ, arĩ mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ, arĩ na ndĩri ĩtagwo Wakulima Dairy. Wa kerĩ, barabara ya Dual Carriageway, we no ũririkane itanga cia Murang'a ũrĩa ciageria gũthaitha President Uhuru, Dual Carriageway rĩ, yauma Keno rĩ, ĩingĩrĩre kĩanda. Matũtunyire. Nĩguo ithuĩ gwitũ Dual Carriageway ona ndĩrĩkĩte gũkinya marũa no ĩrakwo. No nĩ tũraiguanĩire na president aratangatha Dual Carriageway yauma marũa yambegere Nyĩrĩ taũni, ĩthiĩ Kĩmathi. Na Nyĩrĩ taũni rĩ, to taũni tũrenda gũtwara, nĩkuo kũrĩ na the School of Agriculture wa Mbogo Farm, kũrĩ na Nyeri National Polytechnic, kũrĩ na KMTC ĩmwe ya iria nene biũ, tũrĩ na Outspan Medical College. Kuma hau tũthiĩ Kimathi University. Kimathi University rĩ, ĩrĩ na technology hub, nĩ part ya Konza Technopolis, ĩrĩ na Kimathi University Cancer Aboti Center. gĩandĩkei tondũ nĩ ekũhũtũkwo gacarĩrio karamu. Nguga no mũcere na nyama. Nĩguo ĩcoke ĩhĩtũkĩre hau Kimathi University, ĩhĩtũkĩre Nyaribũ harĩa harĩ na airport, yumĩre Caka nja ya kĩhingo kĩa Brookside ĩyo tũrerwo tũhũraga, tũmĩhũraga na nĩ tũrarũĩrĩra Dual Carriageway yũke haha nja. Mũratigire. Nĩguo twaki yumĩre hau rĩu yambate ĩthiĩte, ĩthiĩ Isiũrũ. Ndemu citũ, ndemu Iria ciekirwo feasibility study hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, demu ya Narumoro, demu ya Karimenu, na rĩu tũrĩ na demu njerũ ya kũrĩa kwa ĩretwo ya Mũhoya ya kũhe andũ a Nyĩrĩ taũni na andũ a Tetu maĩ, na demu tũreta demu ya kũrĩa Ngura. Nĩguo atĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ithuĩ tũtũire inyuĩ mugaga mũkahingĩrĩria maĩ atĩ matigoke Nairobi, haha haha makinya haha Ndaka-inĩ na Northern Collector, no mũtiugaga njũĩ icio ithĩrĩrĩkĩte kuma o Nyĩrĩ, no na andũ a Nyĩrĩ matirĩ maĩ ma kũrĩma. Mheshimiwa, nĩ wega rĩrĩa tũrarora rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki oka thĩinĩ wa gĩikaro, nĩ tondũ ũngĩkĩigua no mũcere niĩ nĩ ũkũigua ũru, tondũ State House ti kũndũ atĩ wa gũthiĩ gũkĩrĩo nyama na mũcere, na no wega gũkĩrĩa, no nĩ wega andũ makorwo makĩyũria nĩkĩ kĩngĩ twaima nakĩo, na ĩna ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria, na ndaigua tarĩ o Nyĩrĩ mheshimiwa, kĩrĩa mũthamaki ararorire. Reka ngwĩre atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ndĩrona ndũrĩ na karamu, reka ngũhe karamu. Kabuku kau. Ya mũrori tondũ ũroria. Maũndũ marĩa mothe werwo rĩ, nayo aricagana. Rĩu tiga kũnjua kana ndĩrarĩ kuo. Niĩ ndĩ Kenya Kwanza, ndĩ niĩ ndĩ UDA, kũnjũria ndĩrarĩ kana ndĩrarĩ kuo rĩ. Ũraricagana we mheshimiwa. Ĩni, what is the problem? Haya, rĩu Thĩna ũrĩkũ wa gũthiĩ Sagana? Mũcere na nyama rĩ, twaigua cia Nyĩrĩ. Reka ngwĩre, siasa ya mbere rĩ, haha mwatwĩta haha nĩgetha twarie wega rĩ, mwamba kũtũrengera gĩkombe kĩa ndubia nĩgetha kanua geke atĩa? Kahingũke. Gĩkĩ kĩngĩaga rĩ, thauti ndĩngiuma wega. Koguo rĩ, siasa ya mbere na nĩyo ũrona andũ makĩrũĩra issue of ũhoro wa living cost of living. It is the stomach. Wĩra wothe tũraruta wothe rĩ, ũendagi tũgĩethera nda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Economy, mbembe ũguo waigua, macani, iria, nĩ nda. No ndå nä å ru kå igua atä no å ndå å mwe tu delivered, atä no Rĩu rĩ. må cere na nyama tå radelivire for a whole year. Ũcio rĩ, You know ũcio nĩ ũrĩa ũngĩenda kũigua we, tondũ wendete kũigua maũndũ marĩa matarĩ mega. Ndũĩ ngi ndĩthiaga handũ hatarĩ na mũrukĩ wa kũnunga, ĩthiaga hena kamũrukĩ koru, hau nĩho yendete, tondũ ũyũ nĩona kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Rĩu we nawe ndũgũcenjia my brother, tiga gũthiĩ kamũrukĩ koru, tondũ wa rĩrĩ, Tondå nä marä kå maya ndå itarenda kuona. Mũndũ Mheshimiwa. angĩgaga gwĩka wega rĩ, cokerie ngatho nĩ ũrĩa gwĩkĩte, tondũ wa rĩrĩ, ndaigua rĩu wauga karĩ o Nyĩrĩ kiumia kĩu kĩngĩ, ciumia 2 rĩ, tũrarĩ kũ? Twarĩ Mombasa nake. Eh? Tũkĩheana title. Niĩ ona kũu nĩkuo kwamakagia mũno, ngoria atĩrĩrĩ, woi, nĩ agathi Central rĩ? Tondũ kũu aheanire ũguo rauga ndemu, akĩheana kĩ, akĩhingũra kĩ, college ĩkũ ya utalii nini, karagaca ciothe. He did all those things. Rĩu nĩ rauga atĩ ĩmbe hĩ ciaitwo gũkũ rĩ, gwitũ rĩ, gũgokwo rĩ? Auma kũu rĩ, nĩ egũthiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ kaunti kaunti kũrĩa guothe athiũkĩra akĩhoya kura, kana kũrĩa guothe kwĩ mwananchi wa Kenya, gũtirĩ kũndũ ategũthiĩ, ona Naikuru, ona Rift Valley, ona Bari, gũtirĩ handũ ategũthiĩ. Koguo rĩ, nĩ twĩtĩkĩre kuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩka wega rĩ, erwo neka kĩ. Nĩeka wega. Na tũcoke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ kuo na akĩrũgũra mĩaka 10, na tũkĩmũhe mĩaka 10 na njĩra njega. Tũtige kũmũtonyia maũndũ-inĩ mĩ ma kakakaka ma kũhũrithania, tondũ nĩ njũĩ na mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩ wa rika rĩakwa rĩ, ndiũĩ kana nakinyĩte bonus rĩu, ndĩ bonus-inĩ. Eh? Ũyũ arĩ o Na ũmenye mũno ndiriaragia ũhoro wa maheni, tondũ rĩrĩ, mĩaka ya Ngai nĩ ndĩkĩtie, rĩu ndĩ bonus-inĩ, na mũndũ e bonus-inĩ rĩ, arĩmagĩra kahũa mũno nĩgetha bonus ĩke atĩa? Nĩgetha bonus ĩikũrũke. We nĩ ũĩ twĩ no we ndũngĩmenya rĩu mũthuri, tondũ nĩwe ũngĩmenya twĩ ihĩĩ rĩ, ti twĩ kĩ, twĩ ihĩĩ tũtekĩtwo atĩ nĩ twathiaga tũkanyita tũgui twaciara tũpapĩci rĩ, ũkanyita tũtatũ, ũkahũrithania mũtwe, tũkarĩana, ũkarigwo rĩu mbara ĩno rĩ Yauma. Yauma kũ? Nĩ tũtige kũhũrithania atongoria aitũ. Uhuru served, he finished project iria atigire. Ruto no mwaka arĩkie, endelee na icio ingĩ. Ta rĩu stadium ĩyo arauga rĩ, stadium ĩyo ndamĩambĩrĩirie niĩ ndĩ kamĩtĩ ya mbunge ya lands. Ndĩ kamĩtĩ ya lands twamĩambĩrĩirie 2013. Nĩ mwaikara. Ĩna thĩna, na thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩ andũ mokĩte na ũkora IS a showground SK makoya ĩyo rĩrĩa macenjanĩirwo moe harĩa hakuhĩ na Kabirũ-inĩ. Kabirũ-inĩ rĩ, University. moe kuo matige ĩno rĩ, makĩoya ĩrĩa na makĩigire na ĩno rĩ, makĩrega nayo. Ah. Eh? Yarĩ cira mũnene gũcira nĩgetha metĩkĩre. In fact, no mũndũ wanyegonyire hanini rĩrĩ nĩ Kĩbakĩ atonya, tondũ twamũbiribire twĩna mũbunge ũrĩa warĩ gũkũ Esther. Esther Mũrugi. Nĩ twacirire mũno nginya Kĩbakĩ akĩheana instruction, no nĩ waigua na heana instruction ndĩrĩ eka atĩa. Tondũ rĩrĩ nĩ harĩ procedure ya ũndũ to kuga na ĩkĩke o hĩndĩ ĩyo. Gũtunya kana gũcenjia mũndũ mũgũnda kuma ũyũ gũthiĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũkoragwo wĩna procedure nene. Koguo rĩ, he maũndũ maingĩ egwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no mũhaka maũndũ mau tũkirĩrĩrie. Twatige mĩaka 3. Twatigia mĩaka Ĩna. 3 ti Wa mbere nĩguo tũrathiĩ tiga ona tũrathira. ona tiga ũguo arenda, ona korwo nĩ wĩte gĩthurano rĩu. Ĩ rĩu we ũthondeke mwĩna mũndũ ũcio waku supportaga ũguo. Ũrĩkũ? Odinga. Mũthondeke gĩthurano gĩkorwo kĩa rũciũ rĩ, Ruto no egũcoka, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndangĩcoka gĩa kũruta wĩra. Ũrenda kuga atĩ ona aga kũruta wĩra gũtirĩ no aingĩre. Ĩka mũciĩ ũrenda ũrauga atĩrĩ. No hena kaũndũ arauga gatarĩ kega haha. Nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu, nĩ wĩra ũrĩkũ atarutĩte? Nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩte? Wĩra iria rĩu nĩ rĩragũire. Ũhoro wa economy nĩ ũraigua kiugo rĩ, amĩbangĩte na njĩra njega mũno makĩria. Andũ angĩ marakombea Tanzania na Kenya, makauga atĩrĩrĩ, Tanzania rĩ, indo ciĩna raithi, mũtu wĩna raithi kĩ na no haha gũkũ gwitũ rĩ, nĩkĩ kĩrakorwo indo cikorwo ci igũrũ? Kangwĩra wega, na nĩ ngwenda mũndũ ũkũnyita wega athikĩrĩrie wega. Ma president ma Tanzania matiakuire mathirĩ nja, matiakombire mathirĩ nja, they did not. Makufuri ona agĩkua nĩ aregete piũ gũkomba mathirĩ nja. Koguo rĩ, matirĩ na commitment ya kũrĩha mathirĩ nja, tondũ matiakuĩte mbeca kuma kĩ. Gũkũ gwitũ twakuire mbeca nginya tũgĩkua mbeca itahũtũkĩtio nĩ mbunge. So priority ya mbere ya thirikari yatonya, nĩ kĩndũ kĩa mbere, ona thirikari nĩ ĩkagĩrwo CRB mabũrũri ma nja. Koguo kĩndũ kĩa mbere, commitment cingĩgĩtonya ũguo Central Bank, nĩ kwamba kũrĩha kĩ? Mathirĩ. Nĩ kwamba kũrĩha mathirĩ. Koguo rĩ, tũra struggle na kwamba kũrĩha mathirĩ marĩa mekĩ mekuo. Mathirĩ mau rĩ, makuĩtwo ũrĩa twĩragwo matũmĩrĩtwo nũ? Nĩ thirikari ya Kenya. Koguo we wĩ tax no mwaka ũrĩhe. Mwenda kũria ciakuirwo igĩthiĩ kũrĩ ũria arĩa marĩ kuo, no mwaka tũrĩhe igoti rĩkũ? No mwaka tũrĩhe igoti rĩu na tũkĩrĩkia. Na rĩrĩa tiakũrutire- Ruto arũmĩrĩire ũrĩa Kibaki ekire. Kibaki nĩ agire gũkomba kuma nja, he refused. Kĩrakombete Ruto ĩ. Ndũkareke Okay, ngũrĩkĩrie. sawa mheshimiwa. Nĩ aregire gwĩka atĩ no watheca theca ũguo. Nĩ ũguo nĩ tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, aregire, Kibaki aregire gũkomba mbeca kuma nja, akiuga andũ no marĩhe igoti. Actually, nĩ macini ĩrĩa ĩtagwo ngakĩ yakoragwo nduka-inĩ handũ hothe. Atĩ APR. Ũkĩgũra ũguo mũrarekanĩria hau na thirikari, mbeca igathiĩ thiĩte kĩ? Gwĩ thirikari. Rĩu namba ĩno ĩraheanĩrwo ya payment ya kĩrĩa anga 22 something rĩ, let me tell you, tũtirĩ nawe haha na nĩ haha ũmũthĩ ũyũ, akorwo kwĩ mbeca ikoragwo tũmũmake ciumĩte kũ, iria ikoragwo tũ nĩ thirikari ĩno, tondũ ũici wothe nĩ ũgeretio kũhingĩrĩrio korwo ũngĩka atĩa ũngĩhotekeka. Koguo rĩ, tiga kuona ta gũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo. Ona inyuĩ gũkũ rĩ, kĩhumo rĩ, Nĩkĩo wĩ haha nĩgetha ũtwĩre ta gwĩkĩtwo. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, onawe gũkũ rĩ, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ ũraigua ngĩkũhũra na kũu nja tĩ ndwĩkĩte wega, ũgĩkĩte wega, na no mwaka tuge nĩ wĩkĩte kĩ. Koguo rĩ, tũtirĩ na president ũngĩ, nĩ ũcio ũmwe. Ũngĩnyarara thoguo, ũmũnyarare, ũmũnyarare thoguo, reka ngwĩre ti gĩtĩo kĩa Ngai ũreka atĩa. Waga. Ũrĩa mũthure nĩ president na nĩ Ruto, na tũmũhe gĩtĩo. And we agree that and I support you. Ngwendaga kuga oria karĩ o Nyĩrĩ. Eh. Inyuĩ gatagatĩ inyuĩ kwanza Ĩĩ, nĩ tatwĩre, itanga cia tatwĩre, hau. Cia Mũrang'a na Kiambu, harĩa Thĩka, Del Monte, nĩ mũragiria twakĩrwo. Inyuĩ nĩ mũragiria twakĩrwo special economic zone itũ tene ĩrĩa ya Thiriva, tondũ rĩrĩ mũgũnda ũyũ mwacokeirio nĩ Del Monte rĩ, gĩcunjĩ kĩmwe gĩũke Kiambu, gĩcunjĩ kĩmwe gĩthiĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Gĩthiĩ Mũrang'a. Mwĩrĩtwo mbeca irĩ ho, nengerai amũrai harĩa EPZ ĩgwakwo. Rĩu no gwĩkururia mũrekururia, tũkũgĩra mũndũ tũgwĩta Kang'ata wa Mbarua na Wa Matangi. Wa Matangi, tũmahingĩre handũ nginya maiguanĩre. Matingĩ we tũtiũĩ kĩrĩa mũragucanĩria ĩ. No Hena andũ metagwo mũkĩgucania rĩ, Kandara Residents Association. Rĩu kĩrĩa No nginya no maheo mũragucania kũu kanyamũ nĩkuo kao. kwanyu. Koguo nawe rĩmwe twĩtĩkĩragie tũkwĩre harĩa Ndirĩ na ũũru. Harĩa mũragiria, mũrakaca cukuru ĩ, mũkagiria maũndũ marĩa tũbangĩirwo mathiĩ na mbere. Ngarana ĩkai na ihenya special economic zone itũ rĩ, ciumia 2 rĩ, ĩkwo tendering. Mworoto hau rĩ na hamũrwo rĩ, atongoria a Mũrang'a na Kiambu nĩguo. Akorwo ti ũguo rĩ, mwĩtĩkĩre special economic zone ĩyo rĩ, ithuĩ ikaikũrũkio yũke na harĩa gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Laikipia, tũneane tĩri kĩroko tene, nĩgetha tũtigage o kuga kũrĩa kũngĩ kũrekwo no gwitũ na kũmwe rĩ, nĩ ithuĩ twĩna mwĩhoko atĩ atongoria aitũ nĩ makũiguana na ihenya. Mũthenya wa ira rĩ, Thĩka nĩ araguũririe kwa foundation stone ya gwaka nyũmba affordable housing. O ici andũ mararĩraga gũkũ atĩ nyũmba rĩ tũrarĩhio igoti, no nyũmba igeka atĩa? Rekei nyũmba ciakwa andũ aitũ ĩ, tũcirage irũgamĩte harĩa, kana nĩ gĩtaga ũkũheo, kana nĩ ngũnjiri, kana nĩ maina wa mathenge. No mwako rĩ ũrĩ hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ, mahiga ndarũgũ magũkorwo magũrĩtwo atĩ itonga ciothe iria irĩ kware-inĩ na anake arĩa marathũkũma rĩ, na rori ici cikaraga harĩa ndarũgũ rĩ, gũtirĩ Na andũ ĩtarĩ a kũmokera wĩra maiga. Nĩwona? Gĩcũgũ, mũbango wa affordable housing onaguo nĩ ũraigĩrĩirwo ihiga. Twathiĩ kũndũ tũgwĩta Narumoro, nĩ maroreirwo sewerage project ya Narumoro. President rĩ ambĩrĩirie haha Thĩka, aranengera na thoko yatigire yakwo nĩ President Uhuru, ndĩaneanĩtwo kuma kũrĩ national government ĩthiĩ kũrĩ moko-inĩ ma county government, nĩgetha county government ĩbange ũrĩa mama mboga, mama mboga ũyũ twĩragwo. Na reke ngũkenie, ithe gũtirĩ mĩario ĩno ĩrario. President aroririe andũ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, maugaga na kũu nja atĩ thirikari ĩno ndĩrĩ mama mboga harĩa, ndĩrĩ na mũndũ wa bodaboda. Aroria andũ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, nĩ ya hasla kana ti ya hasla? Andũ othe maraugire thirikari nĩ ya hasla. Aramũria, thirikari ĩno yanyu rĩ, no mwende tũgayane mandaraka? Na clip irĩ kuo ngarana. Koguo contrary to ũrĩa tugaga haha atĩ tũtionaga mama mboga harĩa, mama mboga rĩ, nĩ wĩra ũrĩa ararutĩrwo. Nyĩrĩ nĩ arahingũrire thoko. Thoko ĩyo yakĩtwo na mbeca iheanagwo through the Kenya Devolution Support Program nĩ World Bank thĩinĩ wa kaunti iria ciĩka wega. Rĩu mama mboga ũratũire athũkũmaga mbura-inĩ gakere na handũ tũgwĩta ka mũkũnji rĩ, nĩ arathire thoko-inĩ ĩyo. Thoko ĩyo rĩ, no ndoro ĩninĩtwo. President nĩ aheanire mbeca under the municipal programs, thoko ĩyo ĩgitwo. O matũra mothe handũ, na nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, ingĩenda kũmaringĩrĩria, githĩ ndarokire Nyĩrĩ? Maũndũ marĩa mana ndĩrahoire president Nyĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe atanaheana. No nao andũ aitũ ndĩmatare, atongoria aitũ, atĩ ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ngarana rĩ, andũ magũkwĩra atĩrĩrĩ, mbere ya president oke rĩ, mũmbunge witũ twarĩ nake gũkũ, tũkĩaria na tũkĩiguanĩra maũndũ marĩa agũtwĩtĩria. Wa mũico rĩ, ndaigua mũno ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũcere na nyama. Mũgĩkũyũ ndarĩ mũkĩngu akiuga mũciĩ ũkuaga ngagũrwo ngarana. Rĩu andũ aitũ magagũrwo rĩ, rĩu gathĩna karĩha? Hatirĩ na thĩna. Ngwenda kũmenya kana hena kaũndũ kangĩ, na nĩ wega, ndirĩ na ũru. Ĩmwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ. Ndiuma na ũru, Hĩndĩ ĩyo mheshimiwa. ĩngĩ rĩ, na twarie ũhoro wa maĩ tũtigacambanie. Hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ kuo rĩ, tũtiarĩ ng'one twathire o kuo tũrĩ Oh, atongoria. Mwathiaga bado. We were still going. Gũtiarĩagwo, gwathĩnjĩtwo ng'ombe ũtangĩmenya nĩ ng'ombe cigana, irio, mũcere, andũ makua nginya atumia makua na ciondo irio. It was still there. Kũrĩa nĩtũtige kwaria Tũkwenda rĩrĩ. Kũmenya ndeto iria mũracirĩte thengia ya kũrĩa rĩ, tondũ andũ makĩrĩa meragwo No maikare harĩa ndũkũregerio mambe. handũ hamwe ta ũrĩa nginya ũhoro ũregerio handũ hamwe. Mheshimiwa, atĩrĩrĩ, no nginya tũranie ũrĩa Mheshimiwa, tareke hutie handũ hamwe tu, ũhoro wa mathirĩ. Wauga ũhoro wa mathirĩ. Mathirĩ macio rĩ. Eurobond rĩ, amba ũtige. Eurobond rĩ, harĩa yakombeirwo rĩ, tũbatiĩ kwambĩrĩria kũrĩha, tũkũmĩrĩha next year. President William Ruto, o tũkiugaga ũhoro wa mathirĩ, Eurobond on the due date, on the due date tũkũrĩha Eurobond mbere ya the due date ĩkinye. Uga ta ũrĩa ta ũrĩa ararĩhire rĩrĩ, ta ũrĩa ararĩhire counties. Akũrĩha mbere. Counties mathirĩ maya marĩ kwa akorwo nĩ kũrĩa twarie rĩ, maya marĩ thirikari-inĩ ĩyo yarĩ kuo rĩ, mathirĩ mũtirĩ mothe rĩ, ararĩhire mothe, na mweri ũyũ ũrahĩtũkire rĩ, wa mũgwanja rĩ, Nĩarĩhire. ararĩhire in advance. Aya, atĩrĩrĩ, no wega rĩu mũracira wega mũno makĩria. Nona rĩu project icio rĩu itiarĩ rĩu cirahingũrwo, nona mathirĩ macio ciathondekire project icio irahingũrwo thaa ici. No reke twambe twĩkĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiriha ndereti, na tũrĩ na mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa mũciĩ ũyũ wa Nyĩrĩ taũni, na twĩna mheshimiwa Kimani Ngũnjiri kuma kũrĩa city ya Naikuru mwena wa Bahati. Tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, andĩka kiugo jazz ngũ njũke na 300,000 tũgĩthiĩ na mbere na gũkia. Ũrerorera Kameme. TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na gwĩcira thĩinĩ wa studio citũ, na tũrarania maũndũ merĩ matatũ mega maini ya kĩrĩma, na nĩgetha tũtigakĩragwo atĩ na ithuĩ tũkĩrĩ na kagwace ka mwana na koimbũririo tene, no wega tũkĩmenye kagwace kahithĩtwo mwena ũrĩkũ. Reke nyambe nengerane mbeca thendi 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Mũhotani witũ ekĩre karĩrĩa gwĩtwo atĩa? Aretwo Berithi Nyawĩra, namba yake ĩrigĩtie na 850. Nyawĩra wa Phyllis Ferithi. Ĩĩ. Wĩ mwega? Mũno mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Kangemi. Kangemi nĩ ĩno ya Nairobi? Ĩĩ. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Kwendia ngwacĩ na ndũma. Ah, we nĩ warora arũme rĩu rĩ. Ĩĩ. 300,000 nĩ ciaku kuma kwa Jaza. Tarĩ kameme. Ũ ndagũthaitha. O kũrĩa ndũire ngeragia. Ũmũthĩ nĩwe wagwĩrwo nĩ mũnyaka ũcio. Na kweri nĩ ciama ici tondũ tũtũraga tũndautaga. Ehe. Ici nĩ ciama, nĩ ciama. Thank you, thank you Nĩ mũno ciria ta makĩria. mũndũ oigaga arĩa rĩake nĩguo egwĩtĩkia. Oh yes. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime. Rĩu hakuhĩ ũgĩre kĩrori kĩa. Mũrathimwo mũno mũno mũno, nĩ cikũndeithia haraya mũno. Thank you. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, tũcokererie na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti. Mheshimiwa CS wa mĩgũnda, nĩ ũhoro wa ma? Rĩu rĩ, mheshimiwa rĩ, hena ndeto tũraria ciĩgiĩ president nĩ athiĩte kĩrĩma, na nĩ tũronire nĩ athiĩte kũrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria maratukanĩte ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Mount Kenya ũhana atĩa, nĩ tondũ ona no ona ciana ona mũciĩ gĩkũyũ na ũtonga mũnene atĩa, na ciana icio cigĩrwo ũtonga ũcio metha-inĩ na itiraiguana, ciambagia kwatũra na igĩtemanganaga na mabanga. Ũhoro wĩgiĩ ithuĩ ta mwena wa kĩrĩma, unity itũ ta kĩrĩma ĩhana atĩa? Unity itũ ta kĩrĩma rĩ, it is not that bad, it is good. It is not that bad. It's not bad ta rĩu rĩ, But it is andũ not that good. makĩaria rĩu rĩ, tũciaca tũu tũtiaga andũ aingĩ nĩ andũ nĩ marũagĩra nginya gũtuĩka kamĩtĩ ya mathiko, yatuĩka chairman wa mathiko. Andũ mendete tũtĩ. Na gũtirĩ kĩndũ arona. Ĩĩ, na gũti mathiko no aigua atĩ nĩ arera andũ ũndũ makaigua, akarũĩra gĩtĩ kĩa mathiko, na mũndũ ũgũgĩthikwo na thikũ 7 ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthi. Andũ nĩ mendete tũtĩ mũno. Njuge atĩrĩrĩ, Mount Kenya rĩ, tũtikũnidi kwaria maũndũ maingĩ mũno atĩ no kingpin, no kĩ, no kĩ, mau matigũtũteithia tondũ kingpin, the most senior person rĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua. By the law niwe wĩho, eh, ti ũhoro wa kingpin na kĩ. Yeah, sure. Elected as the deputy president of this country. Koguo rĩ, ũcio rĩ, tũtingĩaria maũndũ ma kwaria ta maũndũ ma gũtũcokia na thutha. Tũkwenda kwaria atĩrĩrĩ, mũjumbe wa Nyĩrĩ taũni rĩ, nũ? Nĩ Mathenge e haha. Tũtige kuga njaherera ya gũcaria andũ angĩ na kũu. He is the authority there tondũ nĩ waheirwo nĩ kĩ, aheirwo nĩ andũ. But what we need to do, na nĩ ngoretwo niĩ 33 years in politics, tuna my brother nĩ nĩ tũkũnindi gũ tighten more maũndũ mau. President yatigĩra matigĩra mothe rĩ, nĩ mekwenda menderee kuonekana mena unit ya gũ support na kwaria mwario ũmwe. Nĩ ndĩrahoya mũno ihoya rĩmwe rĩa thirikari ĩno itũ, tugerie mũno andũ a Nyĩrĩ me hamwe rĩ, gwekwo ũndũ rĩ, makonekana magĩcokia ngatho marĩ hamwe othe kana makĩ defend ũndũ ũrĩa wĩho. Akorwo he kĩndũ ũroka mũru, andũ a Naikuru ajumbe nao taguo. I know there is different gatagatĩ ka andũ amwe na amwe, na ũiru ndwagaga, eh? Ta rĩu gũtirĩ kũrĩ o mũndũ weciria Mathenge akagwa atĩa nake nĩgetha one gĩtĩ, kana angĩmũthũkia atĩa nĩgetha one gĩtĩ. Those things are there. No ingĩenda maũndũ mau tũmaige kando, tuge mũmbunge wa Nyĩrĩ nĩ Mathenge for now. Ũrĩa ũrarĩ ho nĩ ũrĩa ũrarĩ ho, no rĩu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Ndĩkurumaga maita merĩ, ĩrumaga thabarĩ ĩno Ĩmwe. Ĩmwe. No nĩ tũkwenda tũthiĩ tũkĩgerie rũmwe rũu wa kũnyitithania mo na makorwo makĩaria thauti ĩmwe, na to kũu, ona Kiambu wĩ haha, ona Naikuru wĩ haha, ona Mombatha ĩ haha. Tondũ rĩu rĩ, ngĩra mheshimiwa rĩ, nĩ mũkũhana ta mũkũ overtake. Nĩ ũrona group ĩno ya waro ya Nyanza, you see, rĩu nĩwe ĩrindĩte ũrũmwe mũno, tondũ you see, matietagĩra president kana deputy wa tondũ marĩ o thirikari-inĩ ĩno, arĩa appointed na waro na arĩa mahetwo itĩ mathiaga hamwe makadefend thirikari, na kũu nĩkuo kwĩ opposition ĩrĩa kari makadefend thirikari manyitanĩte atĩa, manyitanĩte ũmwe. No rĩu rĩ, ndũngiuga no mũhaka hakorwo na different yao na andũ aya aitũ na gũkũ, ta andũ arĩa rĩ, no mũhaka monanie wega wao nĩ kũ appointwo nĩ gũka mareka atĩa, nĩ gũka maroka. But on the other side, no njuge atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo mbunge mĩaka ĩyo 10. I wish mũthenya ũmwe rĩ, tiga Mathaiga atangĩtĩkĩra rĩ, agũtigĩre mĩeri 3 we icio thuti wĩkagĩra ũguo rĩ. Eh? Kana ngahagũre ndĩndĩ. Ĩĩ, icio thuti wĩkagĩra ũguo. In fact, ũngĩmwetha ũmwe atĩ we Mathenge ũkaga kũnjokeria gĩtĩ gĩkĩ. Mĩrĩ ũrĩa wĩingĩra nĩ mũritũ mũno, makĩria makĩria other areas nĩ tofauti na mĩrima, tondũ mĩrima rĩ, ti ũhũre inegene, ũgatarĩrwo kĩrĩa wĩkĩte na kĩrĩa ũtekĩte. Kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ wonekane TV-inĩ, eh? Wonekane mbario-inĩ, nĩ ũgũcagũrwo, eh? Na ũgĩsupport mũndũ wa mwĩ nake. Rĩu ao na mena kĩama gĩkĩ kĩa UDA kana Kenya Kwanza, they must be seen working. Andũ aitũ makauntaga Mathenge nĩ kĩ ekĩte, ti ta kũrĩa kũngĩ. Eh? Mwena wa Nyanza rĩ, ũngĩoneka no TV-inĩ ũgĩsupport Raila na ũkĩhũra andũ na demonstration rĩ, nĩ wathurwo. No gwitũ ti ũguo, you must be accountable. Koguo no tũkwenda kũmahe gĩtĩo kuga atĩrĩrĩ, they have a lot of work to do, but we need to support them nĩgetha marute wega. Tondũ maũndũ mothe araria ma mĩgũnda rĩ, I know them, na Mathenge nĩ mũrata wakwa. Taguo okorwo nĩ kũu rĩrĩ, maũndũ maya mamũthĩnia rĩ, maũndũ maya marĩkio maigotwo matarĩ marĩkie, ndĩho I'm doing my work myself. Eh? Ndĩoke nĩ mũrata wakwa, anjĩre kanyamũ gaka haha rĩ, kena thĩna haha, andũ aya haha rĩ, kena thĩna haha. Nĩ wĩ Nyĩrĩ gwitũ na kũrĩa gwa kanini kega kũu area ĩyo yothe kũrĩ mĩgũnda yatunyanĩtwo nĩ Njonjo. Nĩ wĩ tũtirĩ twa settle Sorilange, tũtirĩ twa settle andũ. Umĩte Nyĩrĩ? Oh. Ĩĩ, kaĩ kaĩ ngũthiĩ nyumĩte kũ? Ĩĩ, nĩ Nyĩrĩ. Niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ. Tetũ. Ũguo yagweta ihũrũro rĩu, mũjumbe wakwa nũ? Haya. Mũjumbe wakwa nĩ ũyũ. Kũu nĩkuo twaumĩte tũgĩthiĩ gwetha kĩ? No kũu twaumire ta andũ ndũĩ tene Wĩthiĩ athũngũ wĩra mathiaga wanyu. kũgĩra andũ a kũruta wĩra ĩ, macagũragwo nĩ cibũ makerwo aici akwa acio nĩo megwĩka atĩ megũtwarĩrwo athũngũ, no twakinya kũu tũgĩtuĩka itang'a. Atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu ndoria mũhecimiwa, ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na thĩinĩ wa icera rĩa Ruto, kana nĩ tũkoretwo tũkĩona Ruto agĩtukania atongoria arĩa marĩ kuo, arĩa mekuo. Ndeto ĩyo rĩ, maybe ĩkoretwo ĩkĩhana atĩ igũrũ rĩgiĩ gũkorwo mũgĩtukanio na andũ arĩa mwakorirwo mũkĩhota itĩ campaign-inĩ, kana ĩrĩa campaign. Ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ũrũmwe wa Mount Kenya harĩa ũkinyĩte rĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 rĩ, mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo, Mheshimiwa Ngũnjiro wa Mbũgũ, nĩwe warĩ mbere wa kuga ona Uhuru ehera gĩtĩ-inĩ no ũgakorwo arĩ kingpin wa Mount Kenya. Na nĩho ambĩrĩirie kũruta kĩnyamũ etaga kieleweke. Ũngĩthiĩ clip-inĩ iria tũrarĩ nacio Nyĩrĩ rĩ, Ngũnjirie nĩ araumĩrĩte hau na andũ ake, ona nĩ ũmwe wa andũ arĩa marahereire Ruto ũguo ngari-inĩ. Ĩyo mbica ĩrauga atĩa? Atĩ already ũhoro wa nũ rĩu ũratongoria ũrĩ na mũthĩgi wa region ya Mount Kenya rĩ, nginya arĩa maugaga Uhuru onehera no ũyũ ũgakorwo arĩ ho rĩ, rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩrĩra na gũkuhĩrĩria gũtũgĩria na kũnyitĩrĩra ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Ngarana nĩ njĩrĩga haha ngauga atĩrĩrĩ, President Uhuru rĩ, retired President Uhuru rĩ, gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩa wathani na ũtongoria na ũthamaki bũrũri ũyũ angĩikarĩra kĩrĩ igũrũ wa gĩtĩ gĩa president. O ta ũrĩa twaheire mũtigairĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki mĩaka 10 rĩ, arĩkia rĩ, akĩinũka na akĩinũka na gĩtĩo gĩake. President Uhuru rĩ, onake rĩ, gĩtĩo gĩake kĩrĩ oho, no rĩu gacaũ gatume karĩa kararuma iriũko nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũteti-inĩ, na tũtirĩ na njĩra ĩngĩ, tũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Mũraugire no kingpin. Tiga. Hĩndĩ ĩyo mũraithagana. Tũtinaria ũhoro wa kingpin. Kingpin rĩ, ndaragĩrĩrio nĩ athuri maikaire harĩa. O mũtinauga nĩ Nĩ Ruto. gũkũra mũndũ akũraga. Mũtinauga nĩ Ruto. Nĩ gũkũra mũndũ akũraga. Ruto rĩ, nĩ mũthamaki wa bũrũri. Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, rĩtwa rĩa mũthamaki rĩ nĩ rĩtũire. Rĩtwa rĩa mũthamaki nĩ rĩkĩte atĩa? Na bũrũri rĩ ndũkoragwo na athamaki erĩ, na koguo nĩ tũrerire Ruto atĩ ithuĩ rĩ ta rũrĩrĩ rĩ, ta gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, we nĩwe mũthamaki witũ, ona thũmbĩ ya ũthamaki no tũkũhumbe, no ihinda rĩa ituĩka rĩakinya, ituĩka no rĩgeka atĩa? No rĩkagĩa. Oho. No mũcio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki na kingpin, ngwĩciria maũndũ merĩ matiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ. Kingpin rĩ ti kwarĩrĩria rũrĩrĩ. Kingpin rĩ nĩ mũtongoria wa mbũtũ ya ita ya rũrĩrĩ. Twĩ nake. Nĩwe general witũ ũmũthĩ rĩ nĩ Rigathi Gachagua, nginya arĩa marĩ na Nĩ ahunjĩte njika wega, na nĩ ahunjĩte njiriri. wega. Kana tũrĩ o process-inĩ. Ũmũthĩ rĩ etagwo Riggy G, agetwo the truthful men. Kaĩ mũrenda ngumo ĩno rĩ ĩigane atĩa nĩguo? Kwagĩa gũkĩgĩa ituĩka rĩ, na nĩkĩo mũgĩkũyũ arĩtaga ituĩka, wathani ũyũ ũkĩehera, wathani ũngĩ wĩke atĩa? Ũke gũtua kĩndũ nĩ harĩ mũgucanio wĩkaga atĩa? Ũgĩaga no ituĩka no rĩagĩaga mũgucanio ũcio nĩ ũkoretwo ho mwaka ũyũ twanina kuma tũrĩkie gĩthurano. No rĩu ithuothe rĩ, ũhoro wa kwarĩrĩria na kũu nja, ithuĩ kĩrĩa tũrauga no kĩndũ kĩmwe. Retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ arumĩte mĩaka yake 10. Gũtirĩ rumaga imera cigana iriũko maita merĩ. Na wa gatatũ rĩ, yanagia thĩ rĩ, ndĩregaga ruoro. Koguo ũhoro wa President Uhuru wathani-inĩ bũrũri-inĩ rĩ, arĩ thĩ rĩu no ruoro. Mheshimiwa, tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ kũinĩkĩrĩria, hena ndeto ndĩrona haha ya ndeto iria icenjetie mĩgũnda na wĩ kũu nĩkuo rĩ, ndĩrerwo atĩrĩ atĩ more pain for land buyers. as state introduces fees. Atĩ kwĩna marĩhi makoretwo meheretio reinstated the search and registration fees waived in 2020. Nayo ndeto ĩno ĩrauga marĩhi maya marongererwo marone kũratuĩka atĩ agũri a mĩgũnda nĩ marahutio mũno mekĩrĩtwo kĩara mũmero. Ndeto ĩno ĩhana atĩa? Well, mau nĩ maũndũ ma ngathĩti na maũndũ ma ngathĩti timo ma wabici. Mau nĩ mohoro wa meciria ma andũ arĩa Wauga nĩ cia mekuo. kuoha nyama. Because ũngĩrora wega rĩ, nĩ tũrenda kũrĩha mathirĩ marĩa mekuo. Search ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũtuĩka nĩ burĩ rĩ, eh? Andũ othe brokers mekũihũra kũ? Search no mũhaka ĩkwo nĩ mũndũ wĩna interest, na mũndũ wĩna interest rĩ, system ĩyo rĩ, no mũhaka ĩkorwo ĩna mbeca cia kũ tax we wĩna interest. Na rĩu rĩ, tũthondekete very simple, tũngĩrĩkia digital ĩrĩa tũthondekete rĩu rĩ, ĩrathondeketwo nĩ minister warĩ ho rĩ, na thirikari ĩyo yarĩ ho rĩ, ndĩarĩ njũru, no nĩ yarehire thĩna thĩinĩ wa Nairobi, tondũ cingĩatwaranire in par nĩgetha ĩtĩkĩre ĩhote gũtonya wega, tũtũmĩre ĩno ya manyio na ĩno ĩngĩ nĩgetha ithiĩ igĩtiganaga igĩtiganaga, no twĩkĩrio rĩmwe na tũkeheria bairũ, ikĩeherio bairũ na kĩrĩa headquarter gwitũ igĩtwarwo Kasarani, iria ingĩ igĩtwarwo Nyayo House, iria ingĩ igĩtwarwo kũrĩa kũngĩ. So hena problem ya mũndũ gwĩka search ũrĩa ciendagwo cingĩre thĩinĩ wa system, nĩgetha wĩ haha ũngĩ google ũguo ũgeka search ya search yaku. Koguo rĩ, neither payment kana not payment rĩ, is not a problem, but you know, no maka tũgerie system ya gũthondeka maũndũ better. Tekinoronjĩ ĩrĩa yarĩ kuo na hingo ya Uhuru na ĩrĩa ĩkuo rĩu rĩ, tekinoronjĩ yathiĩ ĩkaga atĩa? Na no maka twane na tekinoronjĩ tũngĩaga kũhanyũkania nayo rĩ, we want to make sure atĩ ona no wĩke maũndũ mothe na transfer na stamp duty, indo ciothe ũtegũka kũrĩa wabici-inĩ, to reduce maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, no nĩ ngwenda ku accept kĩmwe, ũkora wa andũ ũhoro wa mĩgũnda wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũrathiĩ ũgakora mũgũnda ũmwe wĩna taitũ cigana? Ithano. Ithano, tondũ kwĩna kahuti mũndũ agathiĩ agathondekera ngirogoni document iria original, agatũmĩra kũu ũkora thĩinĩ, akaheana mbeca, ikarutwo, igekĩrwo ingĩ, ũgoka ũgeka search, we ũkona ũyũ nĩwe mwene, ũkarĩha, ũkarĩrĩra kĩoro. So no mwaka weke due intelligent, kĩrĩa intelligent, wone piũ nĩ wamenya mũgũnda ũcio nĩ waũ, tondũ kwĩna ũkora mũingĩ, but it's a system o ĩrĩa ĩrakũra. Eh, Moi anjĩrire rĩmwe atĩrĩrĩ, ngũnjiri, hii kitu mnasema, ndĩ chairman wa KANU Naikuru, hii kitu mnasema computer computer ni mzuri, lakini inaendezwa na nani? Nani naendeza hiyo computer? Si ni mtu tu? Aya, thank you. Nĩ tondũ wa mahinda tũtikoragwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũka kũrĩkia. Mathaa maitũ mwakĩrĩa nĩkĩ? Nĩ mathira. Nĩ Tũtingĩũkĩra thaa 11 njoke ũkamwĩkage atĩ haha Nĩ ũhoro wa Aume Nyĩrĩ, nyume Naikuru, aca. Nĩ tũirĩkĩrĩrio, mheshimiwa. Ah, nĩ tuwe maratathi tũke haha demonstration. We must come demonstration. Tũirĩkĩrĩrio, mheshimiwa. Nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe. Ngarana mathaa maya rĩ, anga nĩ matũhĩngĩcaga, nĩ matũcengaga mũno. Onakorwo ũmũthĩ anga thabarĩ ya kuma Nyĩrĩ na ira kũratindire kariũa wega, kĩroko ningĩ rĩera rĩacenjia. Ah, niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩria president na ndamũrora mĩario yake na mĩbango ĩrĩa abangĩte bũrũri-inĩ ũyũ, ingĩenda gũthaitha andũ aitũ tũmũnyite mbaru. Niĩ rĩu nĩ nyambĩrĩirie kuona kĩrĩa kĩratũrĩa. Kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ, nĩ andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ mona gũtherema kũrĩa bũrũri ũngĩtherema na mũtũrĩre wa andũ ũgacĩre. President William Ruto angĩhota kũ-implement, kũhingia mĩbango ĩrĩa arĩ nayo igũrũ rĩa andũ na bũrũri wa Kenya, atĩ angĩhota arĩkie na ahingie, tũgĩthiĩ kinya mĩaka ĩno ĩngĩ gũthiĩ na mbere rĩ, andũ arĩa mangĩgakorwo makĩenda gũcindana nake gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ magakorwo mena ihinda iritũ mũno, tondũ nĩ akahota kũiga report form yake haha metha-inĩ, amere njĩkĩte mũkĩonaga, njĩkĩte mũkĩonaga, hingĩtie njĩranĩire. Rekei kuma haha rĩ, ũũ nĩguo twerekeire. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa mũnene ũratũma andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, matũtindĩke ũguo maratũtindĩka. Ndĩrenda kũhoya andũ a bũrũri witũ atĩrĩrĩ, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ, na mĩaka ĩno ĩna ĩu ĩtigaire rĩ, yatũra rĩ, ĩngĩ tũngĩreka mahinda macio matũre rĩ. Tũtikahota kũnyitĩrĩra andũ aitũ maririkane atĩrĩrĩ, mathaa na mahinda rĩ matietagĩrĩra mũthamaki. Sure. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria mũhesh ntoro mahinda macio. Yeah. Waziri. Ingĩenda kuongerera ũguo mheshimiwa auga haha atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda ona ithuĩ andũ a Mount- a mĩrima rĩ, tũgĩe na projection ya kũrora siasa ici rĩ, ona twĩka maũndũ marĩa tũreka kana tũrekwo rĩ, projection ya siasa, tondũ niĩ ndĩ mũthuri rĩ, 33 years in politics, tũgerie kũrora mbere na kũrora mbere nĩ Mehendo atĩrĩrĩ, nĩ ndarĩ mĩaka igana ũna. Aha. Warĩ mĩthimũ-inĩ ona Eh, ndumĩte. ndarĩ ndarĩ kuo. Njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa ingĩenda gwĩkĩra hinya harĩ andũ aitũ a Mount Kenya, niĩ niĩ ndĩ gatagatĩ, ndĩ Rift Valley na ndĩ mwena ũyũ, rĩmwe tũthiaga tũkahana njagatha, ndĩrĩ rũa-inĩ Ndĩrĩ na ndĩrĩ nyama-inĩ. Aha. Njuge atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ tũrore mũno politics, andũ a Mount Kenya, because nĩ ndĩrona niĩ nga project Raila Odinga rĩ, nĩ ũndũ wa Ruto gũtonya Nyanza mũno rĩ, akoya andũ mũno rĩ, Raila nĩ mũndũ mũgĩ mũno, ndangĩenda atigwo arĩa ma taste ũtongoria wa Ruto na development, no marathiĩ makĩmũtigaga. No mwaka eke ithabu rĩa ndĩreciria niĩ one andũ aya no mandige njage andũ a gwĩkaga atĩa. Koguo rĩ, nĩ ũhũthũ 2027 akauga atĩrĩrĩ, nĩ support yo Ruto. Ruto, ithuĩ tũgakorwo twĩ ha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we must be united na thirikari ĩno itũ na tũ support president witũ kabitha 100%, tondũ hangĩthakĩrwo hau gatagatĩ-inĩ rĩ, Acio ciothe, acio othe mena ciama, inyuĩ mwĩna kĩ? Ithuĩ kũ atĩ ciama kaĩ gĩkĩ kĩa UD Gĩtagĩrĩ kĩanyu. Ithuĩ gwĩ Kenya Kwanza na kwĩ UDA. Rĩu kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Ĩ UDA. No amwe no no nĩ Na ithuĩ mamũrũgamĩrĩire. Majority kura shareholder nĩ Mũtakĩrĩ ithuĩ shares kĩama-inĩ? iria nyingĩ tũtirĩ kĩama-inĩ nĩkĩ? Gĩtongoretio nũ? Nũ ũtongoretie Chairman wa kĩama? UDA rĩ, Ĩ, gathĩ- chairman wa UDA rĩ, abotige chairman wa UDA rĩ, nĩ governor Cecily Mbarire wa Embu, na General mũtige Secretary- General gũtũgayũkanagia. Secretary wa UDA. Twetagwo General atĩrĩrĩ, Secretary nũ? Arĩ nĩ mũmbaruhia. Wa kĩama kĩrĩkũ? KNC. Reke twambe tũikĩrie. Atĩrĩrĩ, Reke twambe na reke ngwĩre, Kana nĩ mbere ya tũke gĩthagathago-inĩ gĩkĩ rĩ, twetagwo Gĩkũyũ Embu, tweĩtaga Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ. Mĩrũ, ona rĩu rĩ tũrĩ o Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ. Aya, thank you. Nĩ wega, hau no tũkwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũka rũciũ, tiga nĩ harĩa tuma ũmũthĩ tũngĩoka. No Ndeto nĩ next tũngĩathiĩ rĩrĩa na mbere. tũcenjanie, niĩ njikare hau Nake- hau ũikarĩte nake na aikare ũko haha. ikare haha, ngũrie ciũria ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa harĩa umĩte. Thank you mũno makĩria tumara mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa Nyĩrĩ town. Nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ town, tuma na mheshimiwa Kimani Ngũnjiri ũrĩa nĩ CS thĩinĩ wa mĩgũnda, na ndeto na CS nĩ tũrĩ mĩhinyia maũndũ maikarĩte atĩa. Nĩ tũrĩ okay. We are just waiting, no tũrakĩruta wĩra. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tunĩkĩrie no nĩ mwaro wa ng'ethe were na mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, na nĩwaigua no tũkĩrĩa mũtheni ngũgũra no tũrĩ kĩrĩa gũkũ studio, no mũtigathiĩ niĩ ngũraga gũkũ. Nĩ wega mũno makĩria no nĩ gũkũ na 300 570 31 31, na nĩgetha tondũ ikĩiganagĩra macako nĩ kwehanĩra ndĩmũnengererie mwaro na nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Ngatho cia mwanya.